Thengi muno mundu witwo Wambui wa Macari na Mũriki wa Mũchoki ndiramwamũkĩra ndĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia tukeria kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩeke ya wĩigithia ĩrĩa ĩrakorwo ĩkiumĩria matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ ũrĩa gĩkoretwo kĩhana na ũrĩa ũkĩũĩ nĩ atĩ andũ aingĩ nĩ marauma mataũni-inĩ marĩa manene ta Nairobi, Naikuru na Mombasa na kũrĩa kũngĩ magoka na gũkũ icagi-inĩ kũigithia, na haha ndĩkĩrĩ na mũtaaramu wa mathabu no agĩtarĩrie hihi mĩeke ĩno ĩkoretwo ĩhana atĩa na nĩ moritũ marĩkũ aigithia marahĩtũkĩra. Higo nyithiogene gũkũ nĩ kwa Inooro TV, hihi no ambie na marĩtwa maku. Thengi mũno Mr. Mwangi, njĩtagwo Robert K. Muraya, ndutaga wĩra na Besco Consultants, na nĩ wega nĩ tondũ wa kĩũria kĩu kĩgiĩ ũigithia tondũ nĩ ũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa uchumi. Aigithia nĩo mathondekaga bũrũri, nĩo makaga economy, no nĩ kũrĩ maũndũ mageragĩra na makagiria ũndũ ũrĩa wa gwaka economy ũgacĩrĩke wega. Ngwenda kwaria na njĩra nguhĩ njuge wa mbere, he matĩna matatũ ma ũigithia marĩa me mabata mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Itĩna rĩa mbere rĩtagwo gwetha safety, kũmenyerera capital ĩrĩa mũndũ enayo. Itĩna rĩa kerĩ nĩ moderate kana rĩa gatagatĩ-inĩ na rĩkoragwo rĩrĩa kuongerera steady income. Narĩo itĩna rĩa gatatũ rĩkoragwo rĩrĩa growth, na growth nĩ kuga atĩ nĩ ũrahota gũkũra, nĩ ũrahota kwandĩka andũ mawĩra, nĩ ũrahota have impact thĩinĩ wa economy. Maũndũ maya matatũ nĩ ma bata, no aingĩ maremagĩrwo harĩa ha mbere ha kũmenyerera kĩrĩa mũndũ enakĩo, tondũ kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩkĩo kiumaga kĩrĩa mũndũ endaga akũragia, kana nĩkĩo kiumaga harĩa ũtonga ndũrutagwo kũngĩ, ũrutagwo he kĩnini kĩrĩa mũndũ arona. No nĩ kũrĩ ũritũ ũmwe andũ makoragwo menaguo, na njĩra ya uchumi ĩtagwo Parkinson's law, gũkorwo atĩ kĩrĩa ũrona kĩrathiĩ gĩkĩongererekaga mahũthĩro makĩo. Mũndũ wĩna ngiri ũmũthĩ no aiganwo nĩyo, no rũciũ angĩongerera ngiri, kĩrĩa kĩambaga gũkũra nĩ kĩndũ gĩtagwo mahũthĩro. Na ko nĩ mũndũ agĩe na ũgĩ, he kĩndũ gĩtagwo productive assets. Productive assets ciĩ thĩ na igĩkũra, no ũngĩcikũria hau nĩho ũtonga umaga. Thengi mũno, ũcio nĩ uge wa Muraya. Hihi Mr. Ngari, hihi uge wa kũrũkia na marĩtwa waku mega wege. Nĩ tuonete andũ aingĩ makĩũka gũkũ icagi-inĩ kũigithia mĩgũnda-inĩ na ũgũri wa buroti na mĩako. Hihi mĩeke ĩhana atĩa? Marĩtwa makwa nĩ James Ngari wa Kamotho. Ndĩ mũhũri wa biacara mĩaka mĩingĩ, hũraga biacara ya properties na Ngawa 2019 Asset Limited. Ngoretwo ndĩ biacara-inĩ ya kwendia mĩgũnda na plots mĩaka 16 rĩu mĩthiru, na nĩ nyonete kũu nĩkuo andũ mangĩhota gũteithĩkĩra. Property nĩ ciaraga na ihenya mũno, no wone property ũkĩgũra ciringi 500,000 thutha wa mĩaka 2-3 ũgakora nĩ ĩra double. Kũgũra wake tũnyũmba twa gũkomborithia, wonage gwaku gwa gũikara na ũhote kuona ciringi ya gwĩteithia rũciũ. Noguo mũndũ angĩhota gwĩteithia. Kĩrĩa kĩ bata thĩinĩ wa kũinvest thĩinĩ wa mĩgũnda nĩ tondũ Kenya nĩ kwagĩire tũrĩa nĩme, ona thirikari nĩ yaregire kũrũgamĩrĩra mwananchi wao. Nĩyo nyene mĩgũnda no nĩ regaga responsibility ciayo. Ũguo kĩrĩa ingĩũria mũndũ wothe ũkĩenda kũgũra tĩri nĩ wega kwamba kũmenya history. Ona ũngĩkora handũ kĩwanja open, tiga kuga atĩ to kĩna title ũgũre, caria neighbors ũmenye mũgũnda ũcio warĩ wao waumĩte ha. Kũngĩhote kona no ũthiĩ ũcarie chief wa area kana athuri a itũra nĩgetha makũhe rũgano, tondũ andũ nĩ marenderio title itarĩ na mĩgũnda na magacoka gũte mbeca nyingĩ mũno. Thengi mũno, ngwĩha tũkinyie hau ũtonga wakĩigua nĩ atĩ kũringana na amwe aigithia mwena ũyũ nĩ atĩ mũndũ wothe ũrenda kũigithia no kinya eke kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ due diligence. Ngwĩha tũkinyie hau kuma gũkũ taũni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.